RSS iyo niyo iri mwena wa EALA wa East Africa niyo no tũngĩkĩarĩrĩria no ĩno ĩngĩ Sudan ĩno ĩngĩ ĩrĩ under IGAD na ĩrĩ under African Union na ndĩreciria President William Ruto ona mũthenya wa ira ndĩrona ta maraĩ na mũcemanio makĩrĩria ndeto icio tondũ rĩrĩa kwagĩa mbara nginya na ha Sudan kanona andũ othe tũkuhanĩrĩirie nao kũngĩgĩa thĩna nĩ gũkoragwo na andũ arĩa makoragwo makĩũrĩra mbara andũ arĩa mahũragĩra mbara rĩ mathiaga mabũrũri marĩa mena thayũ nĩ ũkwambĩrĩria kuona tũkĩgĩa kampu gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa morĩte mabũrũri na ũcio nĩ mũrigo mũnene ũngĩkorwo ũkĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wa kerĩ nĩ tũkoragwo twĩna andũ aingĩ mũno andũ aitũ and especially andũ a nyũmba ĩno itũ arĩa mathiaga kũruta mawĩra mabũrũri macio ma nanja twĩna andũ aingĩ mũno mararuta wĩra kũrĩa South Sudan ti South Sudan Sudan rĩu ĩrĩa ĩtagwo Sudan nĩ kũrĩ mararuta wĩra kũndũ gũgwĩtwo DRC na kũrĩa kũngĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna koguo rĩrĩa kwagĩa mathĩna mabũrũri-inĩ macio rĩ ona ithuĩ directly tũkoragwo tũkĩhutio nĩ ũhoro ũcio na nĩkĩo wonaga hingo ciothe president kana mũndũ ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ wa Kenya nĩ ageragia mũno kũrehe thayũ matũũra-inĩ marĩa tũriganĩtie nao tondũ kwĩragwo ritho rĩrĩragia iniũrũ rĩrĩa kwagĩa na thĩna mabũrũri marĩa ona Sumari nĩkĩo wonaga ona nginya jeshi itũ ĩrĩ kũrĩa ti atĩ nĩ jeshi itũ gũkorwo yagĩte wĩra wa kũruta no twĩkaga ũguo tondũ tũramenya rĩrĩa Sumari kana andũ arĩa tũriganĩtie nao mangĩkorwo matarĩ na thayũ ona bũrũri witũ nĩ gũkorwo ũtarĩ na thayũ ndeto cia mbembe nĩ ndĩraciguire mũthenya wa ira na ndĩreciria ũcio nĩ ũhoro tũgũthiĩ kwarĩrĩria kũrĩa harĩ nyamũ ciĩtagwo non-tariff barriers non-tariff barriers nĩ mũiguanĩire ti watho ũkoragwo wĩkĩrĩtwo handũ tondũ ũmũthĩ ũrĩ kũringana na protocol iria twĩ nacio cia biacara rĩ twĩrĩtwo atĩ mũndũ no eke biacara handũ hothe mabũrũri maya maitũ mũgwanja no rĩmwe nĩ gwĩkagĩrwo ihĩngĩci ũkaigua rĩmwe ta ona na mũno aya tũriganĩtie amwe a Tanzania rĩ rĩmwe no igua nĩ mekĩra kĩhĩngĩci mũkaigua harĩ indo cianyu irabataraga gũthiĩ kũrĩa ikaga gũthiĩ tondũ hihi nĩ harĩ kaũndũ kaumĩra ona mũhaka-inĩ gwakorwo atĩ hihi nĩ mũraikario unnecessarily ĩno ya kuga atĩ mbembe no nginya ciambe igũrwo nĩ broker fulani then gũcoke broker atuĩke nĩ wogũka kwenderia ahũri a biacara na gũkũ rĩ nĩ kaũndũ ga kũbatara kũrorwo na nĩ personal nĩ ngũthiĩ gũkabuatĩrĩra tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩbuatĩrĩra mũno na mũnyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ gũkorwo chairman wa committee ya trade nĩ wa gũkũ gwitũ Kenya etagwo Suleiman Shaba nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩbuatĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ kwagĩra no tũikare tũkĩmenyaga bũrũri wa Tanzania nĩguo bũrũri ũrĩa rĩu tũreka naguo biacara ĩrĩa nene mũno kwa kahinda karaihu mũno Jeff ithuĩ tũratũrĩte twendetie indo Tanzania ithuĩ tũratũrĩte twendetie indo iria nyingĩ bũrũri wa Uganda balance of trade rĩu nĩ cenjetie rĩu nĩ ithuĩ tũrarehe indo iria nyingĩ mũno kuma bũrũri wa Tanzania ta imagine mũcere mbembe itũngũrũ nĩ tũrarehe kuma bũrũri wa Tanzania na igoka gũkũ gwitũ no ti ũru no tũbataire gũkorwo tũkĩũria kĩũria kĩmwe nĩkĩ kĩratũma mbembe nĩ irakũrio Tanzania na igakinya bũrũri wa Kenya ciĩna raithi nĩkĩ kĩratũma gĩtũngũrũ nĩ kĩrakũrio Tanzania gĩkauma Tanzania gĩokĩra na manga gĩkahĩtũka Nairobi gĩgathiĩ nginya gwakwa kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kĩawara na igakorwo kĩna raithi gũkĩra gĩtũngũrũ kĩrĩa kiumĩte Kenya itĩ icio nĩcio ciũria iria thirikari ibataire gũkorwo ikĩrũria kũrĩ hihi matũraga tũrenda mũhinge mũhaka kũhinga mũhaka kĩu ti solution in fact tũngĩhinga mũhaka ũikare ũkĩmenyaga atĩ rĩrĩa wahinga mũhaka ũcio ũkoragwo ũkĩingĩria na ũkĩruta indo cianyu koguo mũngĩhinga rĩ nĩ kuonania ona inyuĩ kũrĩ andũ anyu magũkorwo makĩgirio gũthiĩ na mbere no kĩũria kĩnene minister wa agriculture Mithikari Nturi nĩkĩ kĩratũma Tanzania makorwo mena mbembe nyingĩ gũtũkĩra nĩkĩ kĩratũma mbembe iria marakũria ona nĩ irĩtuĩkaga nĩ ciendagwo mũno nĩ arĩa mathĩaga ithĩi tondũ itirĩ na level nene ya aflatoxin nĩkĩ kĩratũma quality ya mbembe cia kũu nĩ njegega gũkĩra gũkũ icio nĩcio ciũria iria minister mabataire gũkorwo magĩtwĩra no ti gũtwĩra atĩ anga nĩ maratũmana Malawi Zambia ati Zambia wagĩkũrĩrio mbembe kũu. Thank you.